Gatagati-ini ka maundu maingi maria makoretwo makiario thini wa githiururi kia uteti wa bururi ni uhotekeku ati kwaya gukorwo marigiririo ma miario ya wuiguano maririkiriria na gutiga President William Ruto na Raila Odinga mathondekete ngwatanĩro ya kiuteti iria na njĩra ĩngĩ ĩngĩtaũrwo ta NGEITHI. Naona gũtuĩka ndereti ĩno ĩkoretwo ĩgĩtindĩkwo na njĩra itiganĩte kũringana na nĩ mwahũ ũrĩkũ wa kĩũteti amĩtindĩki marĩ, kĩũria kĩrĩa kĩrarigĩrĩria meciria-inĩ matongoria na Kenya nĩ gĩakana NGEITHI ici nĩ cibatiĩ nĩ kũhanĩka. Ithuĩ tũtirenda handshake tondũ nĩ yatũthĩnirie. Kenya Kwanza is stuck still talking about to the handshake. Ruto no amĩke, no mwaka amĩke mũno mũno atagũcokera mahĩtia marĩa mekirwo nĩ Uhuru. One kũmĩka lakĩ agakwĩra kũinvolve mũndũ gwĩtwo Ruto. Nĩkerĩtoka nĩ circumstances, no mwaka wĩrĩ andũ Ruto arĩ tamu yake ya mbere, koguo no mwaka ũrĩa Raila akĩingĩra handshake ĩkorwo nĩ gũkwekwo akorwo arĩ very cautious in a way that kurus constituency ĩno yake. Ũmũthĩ Raila angĩ mismanage ahane tarĩ we ũgũkungia wara tegũthiĩ iki tekwendaga kaũndũ gake wiki ndarĩ hĩndĩ akahona kĩũndũ kĩu gĩa gũkorwo nĩ mwendi. Na angĩkorwo no gũkinyanĩre atĩ nĩ kwagĩa na NGEITHI gatagatĩ ga atongoria ya ĩrĩa, hihi no ũngĩgunĩka mũno gũkĩra ũrĩa ũngĩ kĩũteti. President Ruto ndarĩ kĩndũ akũruza, angĩmũhe gĩtĩ kwa mũbano tuo ũramũrĩha tuo ũkũmũrũgamĩrĩra ndarĩ kĩndũ araruza. The ultimate loser or a person gaining is a ordinary Kenyan. No ĩkorwo ĩrĩ wini yake depending on ũrĩa kũmĩbanga, tondũ ko no ahote kũrehera Raila Odinga methaine na akorwo dan akimurehe gutinario horo wa cost of living na policy ile arekerera kikoli sikuridi of cost of living yoko ali very big win for him. Kuringana na mwatha Njoroge na wakiri wa Rungu wa Mwangi arĩa nĩ athathauri ya maũndũ ma kĩũteti, ũteti wa wũiguano no ũnyite itemi rĩnene mũno harĩ kũmba mũthingi wa ũrĩa ũteti wa mwaka wa 2027 ũgaikara, na ũguo mĩena yerĩ no ĩkinyũkie kahora mbere ya gũkinyanĩria itua rĩothe rĩngĩtaũrwo ta NGEITHI. Angĩhota kũmanage na midwife tondũ ena andũ mamũthiũrũrũkĩirie na andũ ayo othe no mende kũ inherit constituency yake, tondũ akĩrĩ na constituency nene mũno. No arĩkĩrĩre e mũtongoria mwega atĩ kĩrĩa gĩothe endaga na njĩma kuo ũyũ ona ti mũno ũhoro wa gũtongoria ĩ, no ona acindwo rĩ nĩ ageragia gũcokereria Akenya hamwe. Ruto lead legacy in 2027 either DP wake kala hiyo kile akahota gukimopromise gikole akoyoki ogu ndangiambia gwika ũndũ arahana ta aramũteanĩria 7 months after maikira. Gĩtaro kĩa Mount Kenya gĩkoretwo gĩkĩonekana gũkorwo gatagatĩ-inĩ ka ndereti ya NGEITHI, no ningĩ na guoya wa atĩ mũnini wa President Rigathĩ Gachagua aya gũtigwo atarĩ harĩa arĩ kũngĩgeithanio ta ũrĩa kũhanĩkire mwaka wa 2018, no ningĩ ona angĩkorwo no cihanĩke na age kũiguo keheri-inĩ, ataramu maugĩte gĩcigo gĩa kĩrĩma no gĩkũiguo rugarĩ wa NGEITHI cia kĩũteti. Andũ a Mount Kenya nĩo mangĩrusu mũno onokorwo ĩkuo na matuĩke involved, tondũ narrative ĩrĩa political mobilization yake turu nene nĩ Raila kũrĩ ũguo Mount Kenya rĩu nĩ magagia gũka kuga guoya ũrĩa wĩho, tondũ gũtirĩ mũndũ ũtareyenda nĩ kuona arona hihi hangĩtuĩka andũ angĩ no mongerereke maikare haha metha igũrũ rĩ, ta hihi kĩrĩa maragayana ta o mũndũ akĩage kĩngĩnyihanyiha. Harĩ kandi iria ciothe cirathakwo na ndama kwarĩrwo nĩ ateti a mĩena yerĩ ciĩgiĩ wũiguano ũyũ, ndurumeni cimũrĩkithĩtio kũrĩ Kalonzo Musyoka ũrĩa ũratongoria mwena wa Azimio wũiguano-inĩ, no ningĩ nĩwe mũteti ũrĩa ũkoretwo kuo kwa ihinda iraya na ningĩ nĩ aiguithanĩtie atongoria nginya mabũrũri mangĩ na Kenya makwenda kuona kana nĩ akũhũthĩra kanya gaka kwĩyarahũra werũ kĩũteti. Ena opportunity ya gũtũmĩra position iyo na Kenya rĩu mamuone angĩheo kanya ga gũtongoria rĩ nĩkĩ angĩka. Nĩ ũkũiguithania andũ, nĩ ũgũtũma andũ othe maigue nĩ maiganĩra, nĩ ũgũtũma Kenya othe maigue na magacinda, no ndakagerie gũkungia ũgĩ ũgĩ-inĩ aume na kanyamũ kau tũraigua ga gũkĩrwo atĩ nĩ athiĩte gũgacaria eiki. Ũgeria kũmũhe mileage in a way that angĩkorwo process ĩno nĩ ĩgastall, angĩkorwo nĩ agũkorwo erutanĩirie, sometimes andũ mahota gũkĩappreciate nĩ ageririe. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Kimani. Wagojirie.